kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Shida hiyo tuko nayo saa hii sio gharama ya maisha, ni tondũ nyinyi mutirĩ kitu. Kũrĩ na ũhoteke kuthogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ thĩ ica ikuhĩ. Sai hata pesa yenye tunapata hata unga itoshi sasa. Atongoria aitũ na thirikari mareka atĩa gũthaitĩra mũkenya mũtũrĩre-inĩ? Na ũku tũrathiĩ nĩ waka guku gwitũ kwega nĩ nakũ? Kũrĩ na mwĩhoko kana no kũũmĩrĩria tũgũthiĩ tũkĩũmagĩrĩria. Tutajenga taifa letu la Kenya tukitumia rasilimali zetu na mali yetu. Nyitanĩra na minista wa wonjoria Moses Kuria akĩng'ethanĩra na Michael Njenga na Nderitũ Waihũra thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kiumia tarĩki 24/9 mwaka ũyũ 1:30 cia ũtukũ.